Na siku ya leo Baba umetupatia wachungaji pamoja na familia zao. Makiaria hindi ya masaka ya muciĩ kwa minista ũrĩa ũroragirwo thikũ nini hetũku Roselyn Munara, minista ya maugĩte arũgamĩrĩri a mwena ũyũ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona hatirĩ ikinya moyagĩra hĩndĩ ya njohi ĩno ngananie ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa waganu mwena ũyũ. Polisi ambao wanahongwa na pombe, mambo ya pombe, tunatangaza tukiwa mahali hapa Mitungo ya kwamba katika jina la Yesu lazima pombe haramu imalizike. Tutahakikisha huko kwa huo uongozi, kwa sababu hatutakubali wewe ni kiongozi na inisendi ya uongoze ndio unatumia pesa na M-Pesa. Matongoretio nĩ Bishop Edward Buria, minista nĩ mamenererie gĩkuũ kĩa Munara na kũria ũthuthuria wĩkwo nĩguo arĩa makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ mwerũ ikinya rĩa kĩwatho. Na wale waliofanya hiki kitendo waliofanya, tumeambiwa na askofu damu inaitana. Mimi nasema wasikufe, si waokoke kwanza, si wamjue Yesu. Mwena-inĩ wake ũmwe wa arũgamĩrĩri a bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire wendia wa njohi mwena ũyũ wa Meru, Roselyn Gaku, augĩte macibũ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ũnyitani kĩa hinya mwena ũyũ. Kutoka siku ya leo mimi naingia ground na ofisi yetu yote tunataka pombe ikuwe minimized in Mitungo. Yes. Na kama kuna ambazo zimefungua Mitungo tumewapea license na wanatumia pombe ambayo si halali. Nimesimama nikiwa mama nikisema siku ya leo we are going to close them down. Gaku augĩte nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kũhinga irabu ciothe mwena ũyũ na kwandĩkithia irabu ciothe werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.